Isai Kuhe, theni wa Mount Kenya TV. You could imagine Macu no menage shell, Kiria Kiaganu, Ida Hawaii, Marore Teno Yamotito. Niki wo hokate ni ogwo ke niki urahuriru ni waithira aya akira guko ni nguraga mundu akira uyo kagura hagen get me what is si kai mwanza ni e kana kabwa kana ni tona e unie ta ciarithirie ni nie ndakuwire unie na ihu we oka ha no akorie ndina thire no cio ego tuma kai chiti ni kai go kaga ndu ndu bia zakura guko na kirato Kenya TV, Mwehoko, Warurere.